kwiragwo miaka iheanagwo ni Ngai. Muthuri umwe na mutumia wake mwena wa Solai ndoete undu uyu na itheru tondu thutha wake kuhuruka wira wa warimu makiria githomithia githomo kia biology oire uugi ucio wa science na akianjia kuhuthira urimi-ini wa matunda. Solai ni kuikaine muno makiria no kuria wa macokaga ni undu wa gukoragwo gwi kuumu, no kwi muthuri uyu undu uyu ndwamugiririirie anjiririe urimi ona thengia ya gukorwo muhituke ni kahinda. No manjirie urimi atia? Miaka ya 80s ni twari na macungwa mari manene muno meta Washington moimete Kitui, na ni gwokire murimu wa greening, na murimu ucio wa greening ukinina macungwa. Riu ni gwaikarire kuhana ta ithuĩ tutae na matunda, na riu ndi na ciana na muthuri uyu ni turona athomithagia biology na ni aratuira uhoro wa balanced diet, na balanced diet ino ni yakeaga matunda. Koguo riu matunda macio ni tuonire angiko macungwa ni mathira no nginya akona na undu ungi uroka alternative, na alternative ya riu yokire riu maembe. Na makuragia matunda mariku? Tudiraga na kuria wa macungwa na maembe na mapapai na marigu. Koguo no tugire generally tudiraga na horticulture. Na matunda mayari ni mamateithĩtie hihi? Ona rimwe ndi twagaga kuruga ukatukania ugakona salad ya matunda, oko riu ni maembe na marigu, avocado, ugacoka ukakihihira ka juice ka macungwa ugekira. Riu ona ndukunidirio ingi tondu riu already wina indo ciothe. Ni mitaratara iriku moyaga niguo gutigirira ni makuria matunda mathaka na mekuguciriria aguri thoko-ini? Na tani mugunda ni encourageaga andu acio tukoragwo tukiruta wira nao matigakorwo no marute kindu gitagwo vegetation out of the shamba. Kindu giakua agikorwo ni kindu ukurimagia kweheria, you don't get it out of the shamba, ukareka gikwira kundu kuriku gigacokia mborera. Kumana na urimi uyu riu unyihu wa matunda gicigo-ini gia Solai ni githiru, na muci uyu ni uhotete kuhunia thoko ya gicigo giki na oho kwendia nja ya mihaka ya Solai. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria njitagwo Njenga wa Wambui.